Kurumirira ciiko cia gukuua ugitiri gicigo-ini gia Icaweri na matura maria marigicĩirie, Minista wa ugitiri wa thiini Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ni akinyire gicigo-ini giki niguo kwaranĩria na muingi na gwetha kĩhonia gia thĩna ũyũ. Minista Matiang'i ũrĩa uma hamwe na munene wa borithi na atongoria gicigo giki augĩte maabitha a borithi ni marĩkĩtie gũikia ngono andũ ana arĩa marekwĩrwo gũkorwo magĩtabania ciiko ici, gũkũ mũingĩ ũkĩoya kamweke gaka kũmũtarĩria ũrĩa imaramari ici magagaĩtie. Naomba msamaha kwa niaba ya viongozi wenzangu wa usalama ambao wanasimamia mahali hapa. Tunapendana, tunaishi vizuri na development inakuja. So tuendelee kutoka hapa. I promise you it will not happen again. Tayari wananchi tumewakamata karibu watu 4 ambao tunawashuku. Na kuna wengine tunatafuta hapa. Kumana na ũguo, Minista Matiang'i acoga mũhera nĩ ũndũ wa maabitha a borithi arĩa kwa njĩra ĩmwe kana ĩngĩ makoretwo magondeire wĩra-inĩ wao, gũkũ akiuga ica ikuhĩ nĩ egũtabania ũgarũrũku ũtongoria-inĩ wa maabitha a borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tumeanza tutafanya mabadiliko kidogo hapa kwa maafisa wa usalama hapa. Pili pia tutaongeza maafisa wa usalama. Kikosi yangu ya polisi iko hapa, nataka information na ile ingine muniachie. Mimi yangu ni kunyorosha. Minista ndanacererwo kuga firigiceni no iguthi na mbere nginyagia imaramari ciothe ciikio ngono. Tumekuja hapa wananchi, mtakuwa na usalama, hatutakuwa na incident yoyote hapa ya utofu wa usalama hapa Kiambu. Ninawahakikishia we will not have one single incident of crime here. Icera rĩa Matiang'i rĩũkĩte ciumia igĩrĩ thutha wa ikaria gũkũ gũtabania mũrũrũngano igũrũ rĩa njũragano ya andũ erĩ na ũnyitani wa kĩhinya kũrĩ atumia na ciana cia airĩtu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatwa.